Rĩrĩ ũthuthuria wa kĩrĩa gĩathire na mbere nyũmba-inĩ ya toro ya Melin Waithĩra thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi wonekete kũrĩka thutha wa gũthitangwo kwa airĩtu 7. Komishoni ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC rĩu ĩrauga nĩ kũrabatarania thitango makĩria. Ĩkĩaria thutha wa gĩikaro na aciari 21 arĩa morirwo nĩ ciana ciao mwaki-inĩ wa thukuru wa Hillside Ndarasha, KHRC yugĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũrĩ na cira wa gũcokia amu ndũrahingĩtie mĩtaratara ya Ministry ya Gĩthomo ũgitĩri-inĩ wa arutwo. We will actually move in a constitutional matter to ensure that the head of the school, the matron, even the board of the school, which we know seats senior policemen in this country, we will demand that they are taken to court for failing to protect those learners. Irauga nĩ rathiĩ igoti-inĩ gũtindĩka gũikio ngono kwa mũndũ wothe wagondereire wĩra-inĩ wake mwaki-inĩ ũrĩa irauga nĩ ũngĩagirĩrĩkire. We've seen, for example, from the CCTV footage that there were beds on the corridors where these girls should have been escaping from. So the issue of safety of learners unfortunately has been ignored, has not been adequately addressed, even after these endless fires that are costing the lives of young learners. Maya nĩ rĩrĩa aciari 21 arĩa morirwo nĩ ciana ciao mwaki-inĩ wa Hillside Ndarasha matarĩirie kĩgirĩko kĩa gũtũra methete anja cia kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ kĩronda kĩrĩa marauga kiumũkanĩtio rĩngĩ nĩ ikuũ 16 cia airĩtu thukuru-inĩ wa Utumishi na njĩra o ĩyo. While the nation moved on, our lives changed forever. Many parents continue to struggle with profound grief, depression, anxiety, trauma, and recurring memories of the night that took our children away. Tukoria thirikari nĩtige tukũheana maũndũ itarahingia ĩkĩrĩre maũndũ marĩa magĩtũma reform cia gĩthomo kĩa gĩkorwo kĩna ũigĩrĩrĩki. Maratetia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ gwĩkururia igoti-inĩ kũrĩa makinyĩte gwetha anja ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ igoti rĩa Nyĩrĩ. This is not simply a legal process. Behind every file is a child who never came home. Behind every court mention is a parent waiting for answers. And behind every delay is a family whose healing remains incomplete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.